Is it news that mafuta ya police for the longest inaisha before the end of the month? I mean, it's public knowledge. The allocation we give our police officers ni 450 liters. Alafu polisi akisema mafuta imeisha, unaita yeye corrupt. Tuache ujinga. Cha watu ambao ningependa Nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga hatirĩ thĩna maabitha a borithi gwĩtia mũingĩ mbeca cia maguta ma ngari, agĩthiĩ na mbere na kwĩrwo Makeni ndekũmiugũkwo amu ti hĩndĩ mambia gwĩtia mbeca icio. Naona wengine hapa wanaandika kwa gazeti ati, oh, Murkomen is encouraging corruption by saying support police officers, mwekee mafuta kwa gari zao. Kwani hiyo ni story? Ni kama some of these watu wanaandika magazeti, they have never interacted with police officers. Nĩ ciugo irarakĩte akenya makiuga nĩ gĩconoko kĩnene mũnene wa rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo maabitha a borithi kũria anini ake metie mahaki na kiugo maguta, rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũtinio magoti ma igũrũ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya borithi. Enda kwĩra Murkomen atĩrĩrĩ, na thirikari ĩyo nĩ kũhingũrĩra corruption, tondũ tũtingĩtĩkĩra. Tũrĩ arĩhi a ikodi, ithuĩ nĩ tũrehaga kodi, nĩ tũrehaga mbia cia kũrũgamĩrĩra maũndũ ma andũ a Kenya. Mũrũ wa Komeni rĩ, wathani ũrĩa tũrarĩ naguo, twarĩ naguo hau mbere, gũtirĩ hĩndĩ mwananchi arĩekĩra ngari ya borithi maguta. No borithi nĩ aici, matwĩraga twĩkĩre ngari ciao maguta, na maguta nĩ mahetwo nĩ thirikari. Angĩkorwo thirikari ndĩrahota gwĩkĩra ngari cia borithi maguta rĩ, tũtikĩmĩeherie, twĩkĩrehe thirikari ĩrĩa ĩkũhota gwĩkĩra ngari cia borithi maguta. Oho morĩtie Murkomen atarĩrie wega nĩ mbeca cigana magĩrĩirwo kũruta, na arĩa matarĩ marĩkaga atĩa rĩrĩa marabatara ũtungata kuma kũrĩ maabitha a borithi no ngari ciao ikorwo itarĩ maguta. Mheshimiwa Murkomen, maũndũ macio ũrenda gũthondeka nĩ maũndũ ma kũingĩria corruption na gwetha mbia na njĩra ĩtagĩrĩire. To rĩu nĩ twerwo thigari tũcoke kũmahe kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa maguta rĩ, tũrĩkaga atĩa hau? Tũkona thirikari nĩ ĩratũhota, na nĩ wega thirikari ĩingĩrĩre ĩtweherie ũhoro ũcio. Oho maugĩte thirikari nĩ ĩrabatara gũtarĩrio ũrĩa ĩrahũthĩra magoti marĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ, amu nĩ ta kuga ngari cia maabitha a borithi itirerĩgĩrĩrwo gũkorwo na maguta ica ikuhĩ. Nĩ tũĩ ministry nĩ maheagwo budget, na nĩ tũĩ nginya gũtirĩ wabici Kenya ĩtaheagwo budget, nginya wabici ya governor, wabici ministry ciothe. Ti rĩu tũrutaga nĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩheana maguta kũrĩ thigari na rĩkamahe kinya mĩcara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.